It's a sad day. Aini nĩ matigĩtwo magĩcakayana mũini wĩ gatũ mũno Sir James, who has suffered a very painful and tragic loss. Na oho Akenya nĩ matigwo mategwĩtĩkia, a story that is trending right now nenda-inĩ, kũrĩa mũirĩtu ũmwe nĩ arĩkĩtie kwĩrĩkana gũkorwo erutĩte muoyo. The lady by the name Christine Wangari, ũrĩa wanakorwo agĩtiga aingĩ magegete mũno nĩ gĩko gĩake gĩa tha, anakorwo akĩrutĩra kũrĩhĩra mũndũrũme ũmwe fare na agĩkiuga it's always nice to be kind to men cause they also go through a lot. But the lady is said to have lost her mom. Mami wao nĩ acokire kũrwara ndwari ya cancer, kũrĩa mũirĩtu ũyũ augĩte atĩ nĩ aramakire mũno nĩ kuona ũrĩa ake erutagĩra gũteithia andũ. No one came through for her. She was all alone. Ona nginya andũ anateithia kũmethera mawĩra, kũmahe connections. None of them even attended her mother's burial. Na Christine akĩingĩra rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook nĩ akorirwo akĩitũrũra ruo rwake na agĩkĩũria makaĩ gũthiaga atĩa. Na sadly mũthenya wa ũmũthĩ it is alleged that nĩ arĩkĩtie kwĩruta muoyo thutha wa kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno a few hours ago, kũrĩa araugire atĩ this is the beginning of the end. Na ona nginya DJ Smiles wa Inoro TV thutha wa kuona ndũmĩrĩri ici cia Christine nĩ gũkoretwo ahoya Akenya na mafans ake anyone with leads akorwo akĩmũconnect na Christine na arĩ akĩone ũrĩa angĩmũteithia. But shortly afterwards it has been reported that Christine is no more. Na pole citũ kũrĩ family ya Christine, Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. And now on to some other sad news. Mũini Sir James hamwe na family yake nĩ magũthĩtwo igũtha inene mũno. Sir James, taking to his social media page, has shared the sad news that he has sadly lost his brother. Brother yake mũkũrũ nĩ arĩkĩtie kũmatiga. Sir James akiuga na kumbũra he is speechless. This has really hit them hard. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ brother yake arĩ ĩno akiuga lala salama bro, sina cha kusema. Na aini thutha ũcio nĩ mamũmĩrĩria na njĩra nene mũno, a Karango Muraya, a Ann Lawrence, a Mary Lincoln, so many of them makĩyumĩria and giving Sir James a shoulder to cry and lean on at this painful time. Ngai arohe brother yake kĩhurũko kĩega. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.